kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici
Yesu mwega na mutugi muigwatha na muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Yesu okire atuike njira mutharaba utuike ngathi nayo thakame tigiti ya gututwara matu-ini twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Iria ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Jesũ mwega na mũtugi mũigwatha na mũhoreri
tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka Mwathani arogocwo ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi wina thayo wa Ngai no tugi wa Ngai hinya wa Ngai uri iguru ritu na thayo na gikeno kia Ngai kiri iguru ritu wi karibu sana utungata-ini wa mahoya ma hwai-ini uyu twihokeirwo ni nawe ni Jehova Ngai twi thiini wa kigongona gia Theophilus TV na tutwaranitwo na ithuĩ wega ni Ngai Ngai atumenyereire na agatwika maundu manene ni njui ni uri na thayo wa Ngai na ni uri na gikeno kia Ngai na ni uri na hinya wa Ngai maundu-ini mothe wi karibu sana uri bururi-ini witu wa Kenya ona uri thiini wa mabururi ma nanja na hinya na utorania wa Ngai witu urokorwo uri iguru riaku na ni wega ni tondu wiho nigetha urugamirire no tungate na uteithie uthamaki uyu wa Ngai ni tondu ni guthurwo thurirwo maundu macio nigetha urugamirire uteithie na ugocithie uthamaki uyu wa Ngai witu hwai-ini wa muthenya wa umuthi ni wega kwihoka Ngai na ni wega gutwarana na Ngai maundu-ini mothe ni tondu Ngai witu niwe mutugi ngwendaga tuingire ihoya-ini na ndihingiriirie ungikorwo wi hau na ni wihariirie kuhoithia uri thiini wa bururi-ini witu wa Kenya Ngai witu akurathime ukihura thimu 0799211211 nigetha tuhoe hamwe nigetha tutware mbere ya Ngai tondu kiria turabatara ni ugitiri wa Ngai no guthii turathi na mbere na mahoya na turi uhoro-ini wa kugitirwo ni Ngai na Ngai witu ni egututeithia na ni egutwika maundu mega ni njui Ngai ni egutuhotithia maundu maingi na ni tuguthoma maundu mamwe maria turaingira thiini wamo na ni twambiriirie na ngetikia ni uragia na kunyita ni uragia na gutauko no kagia na umenyo gatagati-ini ka maundu maria turathoma na bata wakwa munene muno ni umenye na utauko no tie undu ucio no woe uige ngoro-ini yaku meciria-ini maku no twike wa guguteithia gugutigithukania na uru wa thino etari gikindirio na nigetha tugaturania na Jesu miaka etari muthia ti wega kuriganagirwo ati guku thino no turiuma ti wega kuriganagirwo thino tutigutura ona twakinya miaka igana rimwe no tukamima tondu na Ibrahimu no mamiumire no ni wega guikara ngoro citu cietheru meciria maitu me matheru na tuikare twihaririirie guikara wega muno kiugo-ini kia Ngai tutiganite na mawaganu ma thino twagite itheru wira-ini wa Ngai na twihokete Ngai uyu mutura muoyo Ngai utacenjagia no tagarurukaga Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega tukuhoya na ndarikia kuhoya tuheo rwimbo rumwe na ona tuheo rwimbo rumwe hagikuhe mundu hurite thimu ni sawa na haga thimu no tuguthie na mbere na uririkane twi nawe thiini wa ibuku ria Zekaria 6 na niturathomete muno tugakinya haria kamari-ini ga 5 na nituguthie na mbere na kamari-ini ga 5 na ga 6 nigetha unyite no tauko haria turakinyiriire na ni wega umenye twi thiini wa reference ya thiini wa ibuku ria mundu gwitwo Danieli na ni Danieli 7 na nituthomete maundu matiganite na nemo matukinyitie haha tukinyite umuthi na tukirikiririo ndu riria Ngai ekoreka tuurikiririe ri ni ugukorwo uri kiguni ngoro-ini citu na meciria-ini maitu na ni ugukorwo taukitwo ni mahinda maria turi ni uthamaki-ini uria turi thiini waguo na niki twetereire Mwathani arogocwo muno na ni ati hatigaririire Ngai witu arogocwo muno na Ngai witu arotugira rekei tuhoe Ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini
nindagũtĩa mũno na ndagũkumia mũno nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Wĩgocithagia gũkũ thĩ guothe na ũkegocithia matu-inĩ, na ithuĩ tũgũgũtĩithia gũkũ na tũkũgocithie gũkũ thĩ, na tũgũtĩithie nĩ tondũ wa ũthamaki waku ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũtangĩringithanio na mothamaki ma mũhuro wa riũa. We wĩ Ngai ũtangĩcenjia na Ngai ũtangĩgarũrũka, na wĩ Ngai ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũtorania mũingĩ, na Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũkwĩgocithia maũndũ-inĩ mothe. Thayũ waku nĩ mũingĩ Mwathani, na nĩguo ũtũkinyĩrĩire mahinda maya. Thayũ waku nĩ mũingĩ Mwathani, na nĩguo ũtwĩhokeire mahinda-inĩ maya. Tũkoretwo twĩ njĩra-inĩ ciaku, tugakorwo twetereire ũrutani ũrĩa mwega umanaga na kũrĩ we. Gĩkeno nĩ gĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thayũ nĩ waku we ũiyũrĩtwo nĩ tha. Hinya nĩ waku we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hinya ũrĩa ũheanaga nĩguo ũtũteithagia kwambararia na kuga Jesũ nĩ Mwathani, nĩ thengio nĩ gũtũhe hinya ũcio. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ mahoya-inĩ ma Hwai-ini na thakame ya Jesũ Kristo, ona ndaneana athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge moko-inĩ maku, ngĩmatheria na ngĩmamũra na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Mwathani, na nĩ tondũ wa tha ciaku we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, ndeneana moko-inĩ maku ngĩkwĩra nĩ thengio. Athuri aya matherie no maamũre Hwai-ini ũyũ, no maririkane ona meke maũndũ mega. Atumia aya matherie Mwathani no maamũre, airĩtu na anake na ciana cia ngenge matherie no maamũre. Nĩ ndĩmatigithũkanĩtie na ũru wothe wa Shaitani, ngamatigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ngamahe ũguũrio mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Athuri aya na anake ndĩmatigithũkanĩtie na ihiko cia arũme kwa arũme, ngamatigithũkania na kĩgongona kĩa gayism kĩrĩa kĩhandaga ũthamaki wakĩo, kĩrĩa kĩiragia Jehova Ngai ngoro. Atumia aya na airĩtu ndĩmatigithũkanĩtie na kĩgongona kĩa lesbianism, ngarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ Mwathani, nĩgetha mataũkwo na makũmenye na mamenye we wĩ Ngai wa igũrũ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Marĩ othe Mwathani ndĩmatigithũkanĩtie na igongona cia masturbation, ngetĩkia we wĩ Ngai ũhotanaga, na Ngai wĩkaga maũndũ manene, na Ngai wĩgocithagia. Magongona mame mothe matikũtĩithagia na matikũgocithagia nĩ ngoro makũiragia. Na tondũ nĩ twĩharĩirie ithuĩ tũkeyamũrania na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, tũiguĩrĩre tha nĩgetha tũhote gũtoria wara wothe wa Shaitani ona njemo ciothe cia mũcukani. Ithenya-inĩ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tũretia ũgitĩri waku, nĩ tondũ nĩ tũrenda kũgitĩrwo nĩwe, nĩ tũrenda kũrĩithio nĩwe, tondũ nĩ twĩharĩrĩirie gũtungata, nĩ twĩharĩrĩirie kwaria ũnene waku, nĩ twĩharĩrĩirie kũhunjia kiugo gĩaku, no tũtingĩhota ũtatũhĩcithĩtie. Tũtingĩhota Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtatũhotithĩtie. Tũhotithie tu na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũgitĩre, nĩgetha wĩra ũyũ waku ũhũthe. Wagitĩrire Danieli ona ikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, mĩrũthi ĩyo nĩ wamĩhingire tũnua. Ũcio nĩ ũgitĩri wamũheire nĩgetha wĩgocithie. Nĩ wega nĩ tondũ wa mĩaki ĩrĩa yanakio nĩ tondũ wa andũ aku, ũmagitĩrithĩtie mĩaki-inĩ Shadraka na Meshaki na Abedinego. Hinya wa mwaki ũkĩaga, gũtĩĩo gwaku gũkĩonekana we Kristo mũrũ wa Ngai. Nĩ ndakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki. We nowe warekire Jeremia aikio irima-inĩ rĩa maĩ, ũtukũ wothe Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩthirĩte maĩ, Ngai agĩikio mũtondo-inĩ na ũkĩreka aikio tu, no ũgitĩri wa mĩrimũ wonekanire kuma kũrĩ we, ũgitĩri wa kwaga gũkua kwa Jeremia wonekanire kuma kũrĩ we, na ũgitĩri ũcio nĩguo twendete na nĩguo twĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩwe wagire gũconorithia ciana cia Isiraeli mahinda marĩa moimĩtwo thutha nĩ a Misiri, rĩrĩa mathire njĩra ĩkĩaga na ĩgĩtura, gũgĩkorwo guothe kũrigicĩirio nĩ iria na matingĩhũndũka macoke na thutha. Ũkĩmahe ũgitĩri mwega wa kũreka matikanyitwo nĩ thũ ciao, ũgĩtuma njĩra iria-inĩ rĩu, ũkĩgocithia na ũgitĩri ũcio ũkĩonekana. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. We wĩ Ngai ũgitagĩra, wĩ Ngai ũmenyagĩrĩra kĩrĩa wendete, na ithuĩ nĩ twanyiha mũno ngoro-inĩ citũ, ona meciria-inĩ maitũ Mwathani, ona mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ twanyiha Ngai, tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgũtũgitĩra na nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Maruo marĩa tũngĩgererio thĩinĩ wamo nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ, na tio Jehova Ngai twehererie maruo maya. Arĩa mehithaga kiugo-inĩ gĩaku na arĩa mehithanagia wĩra-inĩ ũyũ Mwathani Ngai tũtigithũkanie nao, nĩ tondũ
tondũ nĩ ũrĩ tha. We nĩwe ũroigire ngano na thawani irekwo ikũranĩre, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa Isiraeli, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka, ndũrĩ hĩndĩ ũkagĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu, ũtũũraga ũgĩikarĩire, ndũrĩ hĩndĩ ũkagĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa thamaki, ũtũũraga ũrĩ o mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa Theophilus TV, Mwathani nĩ tũkũgocete na nĩ tũkwambararĩtie maũndũ-inĩ mothe. Hinya waku reke wonekane igũrũ rĩa mũtũũrĩre witũ, ũtũũrania waku reke wonekane igũrũ rĩa mũtũũrĩre witũ. Thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we Ngai tũteithie no tũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa tũhete, reke ũtungata ũyũ ũingĩrie andũ aingĩ ũthamaki-inĩ waku, na nĩgetha magakorwo na muoyo wa tene na tene. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ kũhoya tũrahoya ũtũhe ũgitĩri nĩgetha tũhote gũtigithũkania arĩa aganu na mawaganu mao, arĩa tũmatigithũkanie na wĩĩ wao, arĩa aici tũmatigithũkanie na ũici wao, arĩa mainamĩrĩire mĩhianano tũmatigithũkanie, matige kũhoya mĩhianano, mainamĩrĩre Ngai ũyũ mũtheru, Ngai ũyũ mũthingu, Ngai ũyũ ũhoyagwo na akaigua, na Ngai ũyũ ũcokagia mahoya. Nĩ thengio mũthamaki, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Nĩwe kĩambĩrĩria kĩa wĩra ũyũ, na nowe gĩtagatĩ kĩaguo, nowe ũgũka kũũrĩkia, na nĩ wĩra mwega wambĩrĩirie. Nĩ thengio Mwathani tondũ wa maũndũ mothe. Ndathimĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani, tondũ nĩwe ũkĩhokeire wĩra ũyũ. Nĩ makiragĩrĩria Mwathani, na mageterera kũigua kuma kũrĩ we, na mageterera mategũthethũka, na mategũthangania, ona matiumaga mĩtambo-inĩ ĩno. Gũkirĩrĩria gũkũ nĩ gwaku Mwathani, makiragĩrĩria nĩ tondũ nĩ makwendete na nĩ magũtĩĩte Ngai wa igũrũ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, twĩyohithanĩtie na ũtatũ mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũkoiga rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
nyota weri-ini ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Mwathani wakwa thĩno no ta werũ-inĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno, na tondũ ng'aragu nĩ tũrigicĩirie nyingĩ, ng'aragu nĩ itũrigicĩirie cia mĩthemba mĩingĩ, na andũ meciragia ng'aragu no ya irio cia nda, na ng'aragu nĩ cia mĩthemba mĩingĩ iria itũrigicĩirie, na nĩ tũbatiĩ nĩ gũtaũkwo kana we ũtaũkwo nĩ ng'aragu ya mũthemba ũrĩkũ ĩkũrigicĩirie. Nĩ ngenaga rĩrĩa tũraranĩria na andũ, na nĩ ngenaga rĩrĩa andũ marahũra thimũ makanjĩra niĩ nĩ ndĩrathiĩ rĩu ngĩnyotokaga, ngathiĩ ngĩnyotokaga kiugo kĩa Ngai, ngathiĩ ngĩnyotokaga, ngĩmenyaga, ngĩtaũkagwo. Ũndũ ũcio ũkangenia mũno, ngamenya ũguo andũ mararĩa hũtu, ũguo andũ mararĩa nyotu, ũguo andũ rĩ ona nĩ kwaria matararagia, na nĩ mũndũ mũhũtu ndarĩ ũndũ atangĩka nĩgetha one gĩa kũrĩa. Na nĩ ndakwĩrire ng'aragu ĩtaragwo kategori-inĩ ya gĩkuũ. Ũguo nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ atekũmenya kiugo kĩa Ngai rĩ kategori-inĩ ya gĩkuũ, tondũ nĩ ekũingĩra waganu-inĩ, no eyũrage, no egere ngero, no eke maũndũ maingĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ atũteithĩtie mũno, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ. Ngai akũrathime mũno mũno, we wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, na wĩ mwanake, na wĩ mũirĩtu, na mwana mũnyinyi, we wĩhokeirwo gũkorwo wĩho mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na we ũkiragĩrĩria ũgeterera, tondũ andũ aingĩ matirĩ gũkirĩrĩria. No ngĩona mũndũ ũtarĩ na mbeũ ya gũkirĩrĩria mathaa maya na ndagĩka-inĩ ĩno, ti maũndũ maritũ angĩkirĩrĩria. Mwathani arogocwo. Halo, Mwathani arogocwo. Yes. Mwathani agocwo. Agocwo Mwathani. Njĩtagwo Lydia. Na ngwenda kũhoithia. Wĩ mwena ũrĩkũ Lydia? Ndĩ Makandara. Okay, kĩhoithie Lydia, Ngai akũrathime. Amen. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩtuokaga kũgathĩrĩria rĩĩtwa rĩaku itheru, rĩĩtwa rĩnene gũkĩra marĩĩtwa mothe. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩwe ũtũtuire matigari maku Ngai. Tũkamenya nĩ wĩhokeku waku Ithe witũ, na tũkamenya ti ona ti kũgĩa na ti ũhoti na ti witũ Mwathani, nĩ hinya waku mũingĩ ma. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩwe ũtũrehete kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophila, nĩ tondũ nĩ ũtwĩhokeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mũthamaki ũrĩ tha. Tũgagũtĩĩa na tũgakwambararia Baba, nĩ tondũ wa Bishop na Reverend Ithe witũ Ngai mwene hinya wothe. Aya ũhete ũtungata ũyũ waku Ithe witũ Ngai, tũgagĩkũnengera nĩgetha ũmatungate na ũmeke maũndũ mega na manene na marĩ riri, ũmagitagĩre ũtukũ na mũthenya Mũthamaki ũrĩ tha, ũmeheanie na maũndũ marĩa moru Ithe witũ Ngai mwene hinya wothe. Ona mũthikĩrĩria wothe Ithe witũ Ngai wa matu-inĩ wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophila, Ithe witũ mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ, ithuothe tũrenengerana kũrĩ we Mũthamaki, tũkĩhotha Ithe witũ ta igongona itheru rĩrĩa Ithe witũ Ngai rĩgũkenagia makĩria. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ Ithe witũ Ngai wa matu-inĩ, ona nĩ ũtũhete ciana Ithe witũ, ũgatũhe athuri, ũgatũhe arĩa tũciaranĩirwo nao Mũthamaki ũrĩ tha. Tũrakũinengera na tũgakũhoya Ithe witũ Ngai wa matu-inĩ, nĩ ũtuĩke wa gũtũrathima, ona gũtũgitĩra na gũtũmenyerera Ithe witũ Ngai. Tũtirĩ kĩene Ithe witũ tũtarĩ nawe Mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ we nĩwe ũtũroraga, na Ithe witũ Ngai wa matu-inĩ arĩa wĩtongoreirie matihotaga Mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ tũĩ Ithe witũ mũrori arutaga wĩra wa tũhũ angĩkorwo tiwe kũrangĩra itũũra Mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ tũragĩkũhoya ũtuĩke wa gũtũrangĩra mĩciĩ-inĩ itũ ona bũrũri-inĩ witũ Mũthamaki. Tũgakũria Ithe witũ ũtuĩke riumagarĩro ritũ, ihũndĩko ritũ, ona meciria maitũ Mwathani Ithe witũ reke magũtaũkwo makĩria. Nĩ tũrenyihia magũrũ-inĩ maku Baba, nĩ tondũ we nĩwe wendete Ithe witũ tũkorwo tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani. Tũgakwambararia makĩria Ithe witũ Ngai wa matu-inĩ, na tũgagũkumia na tũgagũthathaiya Ithe witũ Ngai mwene hinya wothe.
no wega baba nĩ tondũ wa ũgitĩri waku na ũmenyereri waku Ngai twanarwara ũgatũhonia mũthamaki ũrĩ tha ithe witũ ngoro citũ ciana inama wa mũthingu ũgacitira ithe witũ twanaigua kũhotwo rũgendo-inĩ baba no ũgatwĩra atĩ rũgendo rũrũ ti rwitũ nĩ rwaku mũthamaki ũrĩ tha nĩ tuonete ũgĩtũnyita guoko ithe witũ Ngai nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa thikĩrĩria aya arĩa marĩ mĩena na mĩena ithe witũ mĩena ĩrĩa yumaga rũhuho nĩ tũĩ nĩ kũrĩ angĩ mwathani ona marĩ mabũrũri ma nanja ithe witũ Ngai mathire nĩgetha mamathe nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao ona nĩ arĩa tũciarĩte ona nĩ athuri aitũ mũthamaki ũrĩ tha ona nĩ arĩa twĩtanĩtio hawa mũthingu tũragĩkũhoya magitagĩre no mamenyagĩrĩre ũtukũ na mũthenya wa mũthingu na hĩndĩ ĩrĩa magũmatha ithe witũ ndũkanareke magacoka gĩikaro gĩkĩ o ũguo moko matheri mwathani tũragũcokeria ngatho ithe witũ ona ithuĩ tũrĩ bũrũri wa Kenya bũrũri twendete mwathani nĩ tũrakũhoya ithe witũ Ngai ũgitĩre nĩ tũrakũhoya mwathani ũhithe thakame-inĩ yaku ya gatũrũme ona ithuĩ na ciana citũ tũhithe baba ona ithuĩ ithe witũ Ngai wa matu-inĩ tũrĩ ũtungata-inĩ waku Ngai nĩ tũrakũria tũikare magũrũ-inĩ maku tũthikĩrĩrie mũgambo waku Jehova nĩ tondũ mũgambo waku nĩ na ameni nĩ tũĩ kwanario mĩgambo mĩingĩ mwathani no nĩ tũĩ mũgambo waku nĩ na ameni ithe witũ Ngai na tũkamenya mũgambo waku hĩndĩ ĩrĩa waria nĩ kũrĩa ũrĩa ũratwĩra ithe witũ Ngai na ithuĩ tũngĩhota kũigua na kũũtakwo tũtigatuĩka gũconoka Ngai nĩkĩo twehitha magũrũ-inĩ maku tũkĩhitha bũrũri mathegu-inĩ maku thakame-inĩ ya Jesu Kristo tũkĩhitha president witũ mũthamaki ona our vice president ona arĩa othe marĩ ũtongoria-inĩ ithe witũ Ngai tũramahitha moko-inĩ maku Ngai nĩ wega tondũ wĩ mwĩhokeku baba nĩ tũĩ bũrũri ũyũ ithe witũ Ngai wĩna matu-inĩ wĩna mehia ona maũndũ marekwo mataragũkenia ithe witũ Ngai no nĩ tũĩ tũngĩrũgama ithenya-inĩ ndũgũtuĩka wa gũtũconora na nĩkĩo twarũgama ihinda-inĩ rĩrĩ baba gũgũthaitha ona gũkwĩra ithe witũ tuohere ithuĩ na bamĩrĩ citũ nĩ tondũ nĩ ithuĩ twĩkĩtio maya mothe nĩ twagũtĩĩa gatũrũme ka ũthingu ambarara na ũtĩĩo hĩndĩ ciothe ithe witũ Ngai mwathani twakũhoya gũiguaga o ũrĩa we ũratwĩra ithe witũ Ngai na nĩgetha tũtuĩke athĩki kiugo-inĩ gĩaku Ngai we mwene hinya wothe nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ arĩa ũthurĩte ona magatuĩka ndungata ciaku Ngai ũrotũma mwathani maikare marũgamĩte na mehandĩte ũrĩa kwagĩrĩire na nĩgetha kila mũndũ ahote gũtua matua mega ona maromu ithe witũ Ngai tũragũcokeria ngatho na nĩ tondũ wa ndungata ĩno yaku ithe witũ John Githiri na Rachel Akuria mwathani ũthurĩte mwathani tũgakũhoya ithe witũ tũrĩa magitĩrĩte nĩ tũragũcokeria ngatho na nĩ tondũ wa gũtũbundithia kiugo gĩaku na nĩgetha tũrũgame wega na nĩgetha tũtue matua mega ithe witũ Ngai gũgũtungata ona ithe witũ gũkwambararia na gũgũtĩĩa ti ũrĩa twagĩrĩire ithe witũ no nĩ tũĩ thakame ya Jesu yatũthambia ithe witũ tũkoragwo tũagĩrĩire mbere-inĩ yaku ona tũgakorwo tũrĩ atheru biũ ithe witũ Ngai twagũtĩĩa twakwĩnyihĩria twakwambararia hwai-inĩ ũyũ mwega na nĩgetha ithe witũ Ngai wa matu-inĩ ũtwarithanie hamwe na ithuĩ na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũkũigua kiugo gĩaku gĩgatuĩka gĩa gũtaũkwo na tũgatuĩka a gũkĩigua twagũcokeria ngatho na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũhoya na twĩtĩkie amen. Amen. Ngai akũrathime mũno Lydia. Thank you. Na twakũhitha nawe thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Amen. Ngai akũhotanĩre mũno na akũmenyerere mũno. Amen. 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 Ngai agwĩke wega. God bless you. Thank you. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twahoithio nĩ mwarĩ ithe witũ Lydia. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ andũ a bũrũri wa Kenya nĩ mahingia watho. Andũ arĩa mararemire ira nĩ andũ a diaspora na nĩ tũkũrũa nao a Josephine wa Njoya. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega na arĩa angĩ makĩrĩ kuo mabũrũri-inĩ macio. Nĩ wega tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na tũkorwo tũrĩ ũrutani-inĩ ũmwe na gũtirĩ mũnene. He kiugo kĩahũthĩrirwo gĩtagwo ikabodu. Ikabodu nĩ kuga hatirĩ ũnene na hatirĩ mũnene. No ngenda kũrathimwo nĩ Ngai nĩ wega wĩnyihie wathĩke nĩgetha ũtungatĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na twĩ thĩinĩ wa Sekaria na ngwĩciria reke tũingĩre mwena-inĩ wa YouTube nĩgetha tũmenye ndũmĩrĩri. Na thĩinĩ wa YouTube tandĩka ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũranyita atĩa ũhoro ũyũ wa Danieli, ũrataũkwo atĩa nĩ ibuku rĩrĩa Danieli. Ũrona tũgũkumĩrĩria ha
no hari njira ongegera wone nĩ gũtura na wone ndĩrĩ handũ ĩreka atĩa ĩrathiĩ njĩra ĩno ũragerera kana njĩra ĩno tũgerete nĩ mũrona itegũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ wa Ngai, nĩ mũrona ta ĩratuĩka ũteithio ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, nĩ ĩratũma tũtaũkwo nĩ uge wa Ngai, na nĩ ĩratũma tũtaũkwo nĩ wega na ũnene wa Ngai. Na ũngĩthoma nĩ ũgĩaga na revelation yondũ revelation ĩrĩa ũragĩa nayo nĩ ĩrĩkũ, tiga kuga atĩrĩrĩ wandathima mũno, no warathimwo atĩ revelation iragĩa nayo, ona warathimwo ũraikara o hau, tondũ rĩngĩ nĩ marĩ kamũtindo kau ũndathimaga kĩrathimo no gĩtiragũkinyũkithia. Nĩ nyende kũmenya atĩrĩ kĩrathimo kĩu ũraiga nĩ ũrathimagwo nĩ gĩgũkinyũkithagia, nĩ gĩkuohorete, nĩ gĩtuangĩte mĩnyororo ĩrĩa yanakuoha. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ akũrathime mũno na gwĩke wega, na Ngai witũ agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Teke tũingĩre mwena-inĩ wa YouTube mũnjĩre atĩrĩrĩ rĩu biũ nĩ twambĩrĩria, nĩ ũrona ta hena mwĩhoko waku na wakwa na warĩa twĩ nao mahoya-inĩ ma Hwai-ini, mwĩhoko mwega na mũnene wa gũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ Ngai witũ na njĩra njariĩ, na ndũkariganĩrwo tũraria ũhoro wa ihinda na mahinda marĩa tũrĩ, ũtaũkwo nĩmo no mamenye. Ira nĩ ũrataũkĩtwo, na haha ũnyite wega ndũkae kũnyita ũru. Ira nĩ ũrataũkĩtwo nĩ ũhoro wa Ibrahimu, na ira rĩu no ũrataũkĩtwo nĩ ũhoro wa Moses, na ira rĩu no ũrataũkĩtwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ, no rĩu mũthĩ nĩ ũrataũkwo nĩ ũhoro wa Revelation, nĩ ũrataũkwo nĩ ibuku rĩa Danieli, na ũgataũkwo nĩ ibuku rĩa Zekaria, na no tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga mabuku marĩa mangĩ na ma anabii marĩa marĩtie ũhoro kana marĩa marĩtie ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũrataũkwo atĩa? Nĩ ngwenda kũmenya ũrĩa ũrataũkwo. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Tũheo rwĩmbo nĩgetha ũkorwo waguũria rwĩmbo rũkuhĩ, ũkorwo waguũria thĩinĩ wa Zekaria 6, na wakinya harĩ ũguo kamũra-inĩ ga 5 na ũkorwo wandĩka ndũmĩrĩri ĩyo na arua nĩgetha ndĩmenyite na ndĩmĩthome, na Ngai witũ nĩ egũgwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra. Thank you. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩoya Ngai nyeni. Ngai onoguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoerwo na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara
kĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo kĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Amen, amen. Ngai onoguo kĩrakara akĩmatiganĩria. Danieli akĩrĩra mũno, nĩguo mũini wa rwĩmbo aroiga, maithori na ruo rũnene mũno rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai witũ nĩatũteithie mũno, na Ngai witũ nĩatũhotanĩra mũno. Nĩnjũĩ andũ nĩmarandĩka ũrĩa mataũkĩtwo, angĩ makandĩka woro-inĩ, angĩ makandĩka WhatsApp-inĩ yakwa. Woro-inĩ matinandĩka mũno, Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Wĩra wothe tũrutaga rĩ, nĩ ũrĩ kĩgeranio. Na Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ nĩ wega kũhĩtũkaga kĩgerio. Na nĩ wega kwagaga kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Ũngĩgwa kĩgeranio kĩa Ngai, nĩ ũgwati mũnene mũno. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ arĩgũteithagia hĩndĩ ciothe ũkahĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wacio mandĩka, ndona Margaret akĩandĩka, nĩma nĩ tũraiguire ũhoro wa Danieli. Ngai atũririkane tondũ tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kuma ciugo rĩhiũ rĩa kũruma ciugo cia kũruma Ngai na tũnua twa ciugo citagĩrĩire, citetigĩrĩte Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai akũrathime mũno. Daniel Guthii akuga Daniel's vision of present time. Ngai witũ akũrathime mũno. Na the battle is not about to start. Milka Gitao, Ngai akũrathime mũno na Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Take tũingĩre mwena-inĩ wa fan page tũrore kana hihi ndũmĩrĩri igĩtũkinyĩrĩire kuo. Na Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ wa ũrĩa mũkirĩrĩirie, nĩ ũndũ wa ũrĩa mwetagĩrĩra, ona ndũmĩrĩri ciaga gũthomwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno nĩ tondũ naguo ũrutani ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo nĩ ũkĩrĩte gũthoma ndũmĩrĩri ici. Ona kũrĩ andũ manjĩrire, ithuĩ ona tuonaga tarĩ taimu irateangwo tondũ tũkoragwo twetereire ihinda inyinyi. Ngai akũrathime mũno. Margaret Njambi ũkoiga haleluya, amen. David Gatei, Ngai akũrathime. Esther Buthia, Ngai akũrathime. Tony Kamau, Jane Walũ, Ngai akũrathime. Siku Njoroge, Ngai akũrathime. Twathiĩ nako Margaret Njambi, Ngai akũrathime. Catherine Kũng'ũ, Ngai akũrathime. Siku Njoroge, Lois Ndirango, mũndũ ũgwĩtwo Lana Ama, Ngai akũrathime. Lama Ana Keti Waji, Ngai amũrathime mũno mũno. Pelis Kiluki, Ngai amũrathime. Mbere wa Sheke, Ngai amũrathime. Esther Buthia, Jane Walũ, Ngai amũrathime na Ngai amwĩke maũndũ mega. Inyuothe mwĩ woro-inĩ mwena-inĩ wa fan page na ithuĩ inyuothe mwĩ YouTube-inĩ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngwĩciria reke tũingĩre thĩinĩ wa Zekaria 6, tũingĩre thĩinĩ wa Zekaria 6 kamũra-inĩ ga 5, harĩa tũratigĩrĩire atĩrĩrĩ nĩ macokia ma mũraika. Mwathani arogocwo. Danieli nĩ acokerio nĩ mũraika. Nĩ mũndũ tũroiga atĩ ndĩrataũkwo mahinda marĩa tũrĩ na kũringana na maũndũ marĩa ndĩrona makĩhanĩka. Mũrũ wa Ngai arĩ hakuhĩ gũka no tũtiũĩ mahinda kana mathaa. Nĩguo Ngai akũrathime mũno. Nĩ mũndũ Teresa Mũcumi ũroiga atĩ gũkũũrana ũrathi. Yes, Ngai akũrathime. Esther Karanja, for me I'm busy studying and I believe Holy Spirit will give me understanding more about Daniel. Amen, amen. Nĩ wega gũtuĩria na gũtuĩria na gũtuĩria rĩngĩ, na nĩ wega na gũtuĩrĩria maũndũ maya roho-inĩ wa Ngai. Na Ngai, roho wa Ngai ndarĩ ũhinga, na roho wa Ngai nĩ mũũgĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ mothe nĩ wega gwĩthomera, nĩ wega gwĩtuĩrĩria kĩrĩra, na nĩ wega kũrũmĩrĩra ũrĩa roho wa Ngai aroiga. Dorcas Gĩtaũ aroiga atĩa, surely these are the last days according to what I have learned. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mwĩke maũndũ mega. Inyuothe nĩ njũĩ o mũndũ arĩ ona ũrĩa aranyita na o mũndũ arĩ ona ũrĩa arataũkwo, na nĩ wega kwĩhoka Ngai
na tuikare twetereire mwathani na riria wetereire mugeni uikaraga wiharireirie tondu mugeni ucio ni aroka na ugakorwo ni wahaririria nyumba yaku ni wamigemia wega na itambaya ukamthagathaga metha aria egukirirwo tuirio twega tondu wetereire mugeni ngoro citu rekei na meciria maitu rekei maikare methagathagite ati he mugeni twetereire na nawe ingire ndagika o yothe no ke ihinda o riothe na mugeni ucio tungikuwa tumwetereire ndungituika surprise tondu mundu wetereire na ndungigwo gikwacika ati ndunerwo ati ni surprise kwa Ngai gutiri surprise niguo ngwiraga Ngai tigo surprise yego to surprise Ngai witu ni guke guka na guka kugira kanitha na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe tareke tuigue ira ni turathomire na turaigua thutha wa Zakaria gukorwo maundu-ini maria mothe ona agera thiini wa mo ahewo horo wa barathi njiru barathi nyange barathi mbu ni ahewo horo ucio na ni oria kiuria turatigireire ni acokerio ni muraika na acokerio ni muraika aracokeirie atia thiini wa muraini wa gatano nake muraika ucio arajokeria atiri ici nicio huho iria inya cia matu-ini nacio irahuhukania ciumite hari mwathi wa thi yothe hau ni turathomire na turaingira muno uhoro-ini wa ruhuho na ndirakuria atiriri ruhuho niki uthamaki-ini wa Ngai thino turiri andu ni manaira ruhuho andu ni mananyarara hihi ruhuho na andu ni manona ruhuho tari oro wa kawaida na ndirakuririkania hindi Jesu Kristo thini wa Mariko ndirarikana kana Mariko cigana no ni nguririkana with time Ngai amurathime muno na mwike wega hindi aiguire ni anoga muno agithie akioya muto agitirania na hau thini wa gataru agikoma na mahinda maria akomire ri thini wa iria-ini riu gukigia na makumbi gukigia na huho nene na kwagia na ruhuho runene arutwo magithie makimukiria makimuria murutani koyute kuria tukiura agiukira ri agikora gataru kao kagagitio muno ni makumbi agikora kagagitio muno ni huho na riria mathire makimwita ri ni mamenyaga ena hinya ena hotani ena hoti no mamwitaga mamurie kayute kuria tukiura tondu na tuorira iria-ini riri ni ndiramenya atiri tuorira iria-ini riri nawe ni ukurira kuo ukira nigetha umenye kana hari undu ungika no Jesu agiukira mahinda maria Jesu okirire ambararirie guoko gwake akihoreria makumbi na akihoreria huho na thutha wa kuhoreria huho icio ri o acio mamwitaga ri makiurania atiriri kai mundu utariu kuona ati nginya na makumbi na huho ni muiguaga uguo huho ciumite kwa Jesu mucie ciumite kwa Ngai witu mwathani arogocwo kindu kiria gigiaku unyite muno ni gigwathikagira mwana uria wi waku tigania agite matu uma ni akoragwo akimenya uyu ni mami no uyu niwe baba na ni agwathikagira na no hakoragwo na spirit ya guoya ona ni kuri andu matendaga kuria ciaria au ciuria nyingi ona makimenya ni marahitia tondu marametigira na tigwitigira andu aya ni kiugo kia Ngai mathomete magagitaukwo makamenya muciari niwe Ngai yaku ya keri na makamenya atiriri ha ni hari kirumi na ni hari kirathimo na ringi mami witu ri ni aragia maundu ma kurumana ni aragia maundu ma gucinurana ni kuri aciari arumani muno baba witu taguo uguo tutikwenda kuria muno na tutikwenda kwaria muno tondu ndikwenda kwirirwo kiundu giture kingiaga Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha thayu na gikeno iheanagwo ni Ngai no tungatore twi thiini waguo urekereirio ni Ngai ni ndirakwirire thiini wa huho-ini ici nyari na ngari ici nya ironeka ri Ngai witu ni mwihokeku ni ngari cia ita ciraringithanio na irima mwathani arogocwo muno na twiciria atiriri niki kiratuma maundu maingi ma maria Zakaria arona
nimararikana na mamundu gwitwo Danieli na ndirakwira atiriri mũrũ na mwarĩ withe witũ na turathoma thĩinĩ wa Sekaria 1 nigetha ũtaũkwo tondũ ndirakwĩrĩte na ngakũbundithia na ngakwĩra Sekaria ũhoro ũyũ wa gũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo nĩndateithio nĩ Lucide ritũ nĩ Mariko 4:27 ũhoro ũyũ wa gũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha na 27 kana 40 kĩndũ tatigane tũkũrora wega gatagati-inĩ ka maũndũ-inĩ maya maguũrĩtio gatagati-inĩ ka anabii na nĩ maguũrĩtie maũndũ maritũ mũno no tũtirataũkwo na tũtiranyita no kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai rĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotithia na nĩ egũkũhotithia o nawe mwathani arogocwo na Ngai agwĩke wega na nĩ wega nĩ tondũ wa kũgĩa na ihinda rĩrĩ Ngai atũhete kwĩ hĩndĩ tũrĩrĩa thaĩ tũrĩage kwĩ hĩndĩ tũrĩrĩ caria tũrĩage mwathani arogocwo na ndirakwĩra atĩrĩrĩ kiugo gĩkĩ nĩ kĩega ũgĩkuĩre na ngoro yaku torĩa ngamĩra yanekuĩra mũthithũ na iguku rĩayo we iguku rĩa ngoro yaku rĩkĩ rĩkorwo rĩnoretio nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ kĩu ũigĩte ngoro nĩ gĩgũgũtongoria na nĩ gĩgatũma ũgae muoyo mwathani arogocwo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha rĩu twĩ thĩinĩ wa mũraika ũyũ nĩ acokeria mũndũ gwĩtwo Sekaria na mwĩra atĩrĩrĩ atĩ icio nĩcio huho 4 cia matu-inĩ nacio irahuhũkania ciumĩte harĩ mwathi wa thĩ yothe ũguo nĩ gwathwo irathwo huho ici irahuhũkania ciumĩte harĩ mwathi wa thĩ yothe nĩ gwathwo irathwo nĩ mwene cio we ndũngĩhota gwatha rũhuho ona mũndũ ũrĩa wageririe mũno na maũndũ ma ũmbi wa Ngai nĩ mũndũ gwĩtwo Joshua na ũhoro ũcio naguo nĩ njũĩ no tũkũũhutia no tũrĩũhutia handũ no ti haha ũguo hakuhĩ Joshua rĩ na kwĩ hĩndĩ mbara yacacire akĩhoya riũa rĩrĩgwame na rĩkĩrũgama ambe atoranie na thũ ambe onane na thũ na ambe arũe na thũ riũa mwathani arogocwo ndigĩthomete mũno maandĩko na nĩ njũĩ Ngai no ekũndeithia no ngũthiĩ ona niĩ ngĩthomaga no ndigwĩte kana nĩ harĩ mũndũ ũngĩ wanarũgamia riũa hihi ndiũĩ no nĩ ngũtuĩria na nĩ ngũkĩmenya tondũ kĩrĩkanĩro ndũkanoige nĩ ũĩ mũno gũtirĩ mũndũ ũkĩmenyaga tiga Ngai tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai na roho mũtheru ndigĩthomete mũndũ ũngĩ no for now nĩ thomete Joshua ũrĩa warũgamirie riũa na mweri akiuga arekwo ambe ahũrane na Amori nigetha magie hinya na manine biũ noguo nĩguo Ngai ekire ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ tũrĩ andũ twĩna hinya wa kũrũgamia maũndũ twĩna hinya wa gwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai tondũ Joshua githĩ ndaciarĩtwo ũrĩa tũciarĩtwo na githĩ tũtithomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu tũkaigua ĩgĩtarĩria wega atĩ ona Elija aciarĩtwo o ũrĩa tũciarĩtwo koja hanganagia mũno atĩ aciarĩtwo mũciarĩre ũrĩa tũciarĩtwo mwathani arogocwo mũno na nĩ ahotire kuuga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkũgĩa ng'aragu na ũkĩgĩa ng'aragu na ũkũgĩa ng'aragu ihinda rĩa mĩaka 3 na mĩeri 6 na ũcio warĩ ũrathi wa mĩaka yokaga na ĩgĩũka na ĩkĩhĩtũka wa Joshua nĩ hau ndarũgamia riũa rĩrĩ gũtikagĩa nduma nigetha nyambe hũrana na Amori aya thũ ciakwa ndĩciagie hinya gũciagia hinya mwathani arogocwo ũyũ nake nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ arũgama ithenya-inĩ rĩa kũgiria arutwo morĩre gatarũ-inĩ arutwo more nĩ rũhuho ona makũmbĩ arũgamia guoko rũhuho rũkarũgama arũgamia guoko makũmbĩ makarũgama ũguo mũndũ ũyũ ena connection na indo ici ena connection njega mũno na rĩrĩ kĩndũ gĩgwathĩkagĩra nĩ kĩndũ gĩaku mũndũ wothe gwathĩkagĩra nĩ mũndũ ũkwĩgie na kĩndũ gĩothe gĩgwathĩkagĩra nĩ kĩndũ gĩaku mwathani arogocwo na kana nĩ gĩa kwanyu mũciĩ nĩ gĩgwathĩkagĩra gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũratha rũhuho na gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũratha makũmbĩ nĩ amoĩ wega na nĩ aramataũkwo wega tarĩu mwana waku ũngĩmũkania ũndũ ona gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa kwĩna ageni ritho tu
uguo yestakaraja urore kana gaku uguo kwina ageni nikamenya ritho riu ria mam ni nohoro gagatiga tondu ni wagakania na ni gakuu muci ucio na ni koi maitho ma uru na ni koi maitho ma wega Mwathani rogocwo ungikarora gagika uru mbere ya ageni nikamenyaga ritho riu ndarorwo nario ai kwina undu ni hiteirie mam ona kangi karia ko gigokaga kuri ko ni mamu mekasirika ungikarora ningi ringi gakehera gagathie kundu kungi tondu ni karamenya wathani wakwa uria tarie uguo nake mwene makumbe maya ri mwene huho ici ri aciatha ri ni irathika uguo ri ni iri na hinya na ni iri no torania tondu ni irathikira mwene cio ndi kuri na hinya thiini wa moko-ini ma Jesu kwambarara huho igakira ciramuigua tondu ni aciui ciramuigua na ikamwathikira ni tondu ni aciui Mwathani arogocwo muraika uyu ni ngenaga ni icokia riri ndimwiraga uhoro wario thiini wa thimo 15 okorwo ndirahitia Bwana asifiwe muraika ucio rajokeria ici nicio huho iria inya cia matuini nacio irahuhukania ciumite hari mwathi wa thi yothe uguo mwathi wa thi yothe ni aramenya uhoro wa huho Mwathani arogocwo Jesu Kristo ni aramenya uhoro wa huho mundu gwitwo Sekaria ri we haho nyite muno ndaramenya na ndarataukwo ni kioneki-ini na kiroto-ini ona no na atiriri ni kuri mundu wina hinya wa gwatha ruhuho ruru na nionio haria urumite na nikiaroria ici nacio ni ciaku ndaciui ndaracitaukwo taru nawe ungirwo uheane rugano tigane scientist mageragia ringi kufake no gutiri undu tari counterfeit thini counterfeit ya kiugo kia Ngai yukaga na njira nyingi muno negeraga munene wa science nekagera uhoro-ini wa uhoi wa mihianano Ngai witu ni mwihokeku akiaga gutaukwo na akimenya kiuga ni nguria tondu kuria kiuria ti gukiga na gitaririo wega na kirwo wega ni muraika wa Ngai uthikiririe ule muraika amucokeirie akimwira nake muraika ucio arajokeria atiri ici nicio huho iria inya cia matuini nacio irahuhukania ciumite hari mwathi wa thi yothe Mwathani arogocwo muno Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha no nake ndekumenyaga na ni munabii haya utiganu witu na Sekaria niki tondu Sekaria maitho make matire na marundurundu na ndikani ukunyita na niguhoya Ngai ahe kunyita na gutaukwo nawe akuhe kunyita na gutaukwo tondu turi urutani-ini wa Ngai maitho-ini ma Sekaria matire na marundurundu matua kuona marona mawiko ma Ngai na marona hinya wa Ngai tondu maitho ma munabii ni kuona monagira Ngai maundu nigetha mahote gukinyia riboti kuri kirindi kiria kirigiceirie unabii ucio tari ithuĩ ni ithuĩ twi metha-ini turigiceirie unabii wa mundu gwitwo Sekaria tugithoma uhoro wake ni turataukwo atiriri ati munabii ri ni maitho ma Ngai maria monagira Ngai maundu na nigetha monera Ngai maundu ri magatumwo guku muhuro wa riũa ri magakinyia ndumiriri riu ithuĩ haha nitwoneirwo ni mundu gwitwo Sekaria uhoro wa huho iriku isinya tukionerwo ni Sekaria na maitho macio magiko matire na nduma matire na marundurundu matire na uhinga tondu ni megukinya uria monete na ni meguthikiriria ithuĩ umuthi uyu tungionio maundu tutiitikagira urutani wa roho mutheru ona tutiuragia ciuria kuria ciagiriire ona tungirota iroto ukoraga iroto icio ni turetia nacio no Sekaria ndeteire na kioneki giki na haho nyite wega anabii a Ngai atene gutire wetiaga na unabii wake ona uria gwathiaga athamaki nio magarurukaga anabii maikarira uthamaki wa gacira makoima wega-ini wa Ngai Daudi ahititie mahitia maigana mundu gwitwo Suleimani ri ahititie mahitia maigana mundu gwitwo Ahasuerusu uthamaki wa gacira ri ekire atia na atia Mwathani arogocwo muno Ngai witũ arotuteithia no anabii atene
tiingi ndidathoma na ndimwira ndigithomete Biblia yothe watebebire gutuikate munabii tigo munabii uria woimite Juda mundu wa Ngai na tebebire na handu hanini muno Ngai yanda niyo ya mutongoririe na Ngai yo yanda ni yakumitwo ni Jehova Jire na akerwo ndukarie we na Ngai agikwira ndukarie ri ni kuga ndukuhuta Mwathani arogocwo muno ni kuga ndukuhuta na ndugutungana na ng'aragu niwe ukumenya uri gwikana ndeo yaku yindi atajua no roho wa kwaga gwathika ukionekana thiini wake naguo waciarire ki hari unabii gikuo immediately ndaikarire uguo ikuingi tuonaga ukona mundu ringi ni ambiriria kigongona na ni mutumia munyinyi kana ni muiritu munyinyi kana ni mwanake munyinyi ukona gikuo andu ni makoragwo mari etereke inde mwire no ukona gikuo kiu ni kia happen ukariwa ati haiya mundu ucio ni gua kue munyinyi niki kwaya gukorwo ni ukanitio ndu ni Ngai no kawika no nduraigua na ni kuri ahunjia tareke inde mwire ni kuri ahunjia matangithikiriria ni tondu moi no mabati gukorwo makirutana Mwathani arogocwo ni kuri ahunjia matangi guthikiriria Esther Karanja na aria Kamau na Amerika Gitau na aria angi Ngai amurathime kuri ahunjia matangi muthikiriria tondu moi no mena maguta ma guthikiririo roho cio wa kunyarara na kuira ni wonekanaga muno kigongona-ini kia Ngai na ni hwaraika mathengagira haha ni hwaraika matuthengagira nibatie ni guthikiriria muru na mwari wa ithe wanyu urahumburia kiugo giki reke atondoire nakio no umutegere gutu ahata gukorwo ni ndumiriri yaku iri uturaga wetereire miaka yaku yothe ndukananyarare maguta ma Ngai na ni wega ndimwire ona hujia mwonaga makihujia magomano-ini ma njira ndukana muorote kana umunyarare aya wana makihujia ngari-ini toti uhoro wa mamu wanyu arahujia kana wa baba wanyu arahujia uhoro wa Jehova Jire tigana nake Mwathani arogocwo na handu ha kwaria ururi muhe gutu Mwathani arogocwo na ndukari undu no ngikorwo ukinyitie refa ya mwitio hau ati ndukwenda gukirwo ta munabii uyu muthuri mukuru to ni refa ya urimu na refa ya kwamba ya kwenda kwaga gukirwo urenda kunina kiria kiroka kwambatira uroka kunina kuhukia Ngai aroguteithia muraika uyu wa Ngai akinyihirio ni Sekaria nigetha Sekaria ataririo na amenye uria gutarie ona akiri kumaka aiguite haiya mwathi wa thi ore ona korwo ni tarua ma niguo wa ona korwo ni tarua ngiuga wow koni umuthi uyu uguo ni kuri mwathi wa thi othe wina hinya wa gwatha huho uikarite na huho thi uikarite na marurumi thi na ati acituma igathi ona rungikimaka kiria kiratuma ithuĩ twage kũririkanwo nĩ Ngai generation ino ya kĩhunjio gĩkĩ kĩa mũhuro wa riũa ndagĩka-inĩ ĩno tondũ ithuĩ tũtiraririkanwo nĩ Ngai ta ũrĩa Paulo maririkanagwo na ithuĩ twĩna hinya nĩtũhetwo roho wa mwĩhĩtwa nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo pride nĩtonyete thĩinĩ witũ mũno na kĩndũ gĩtagwo ũiru ndingĩenda kũigua ũrĩa Jini Mũhũthia aroiga njũĩ atĩrĩrĩ atĩ kiugo kĩa Ngai rĩ gitario ni ngania you see itarie utarie no anyita ni kuri andu matendaga gukorwo atio no mathikiriria andu angi na ndukana makene kwaga guthikiririo Ngai toro guteithia to ni njui muriete na muri athure na muri amure ni Ngai na Ngai no eguthii na mbere na gutwarana hamwe na inyu no tungata ucio we iguru renyu twika mundu wa kunyiha no twike mundu wa gwathika Ngai to arotuteithia muno Bwana asifiwe reke tuingire thiini wa kamaro-ini ga gatandatu nayo ngari iria igucitio ni mbarathi iria njiru yerekeire bururi wa gathigathini nacio mbarathi iria nyange ikamirumirira nacio iria irimbu ikerekera bururi
wa Guthini. Tanjiragia atiriri ariu na riitho witu na mundeithie haha tafadhali. Gathigathini ni bururi uriku, ni mwena uriku wa thi? Guthini ri ni mwena uriku wa thi? Mwathani arogocwo. No riri iria ndune iroimagara ironwo ta ciendete gucanga thi yothe, nake aracira atiri oyai maguru muthie mucange thi yothe, nacio iragwata gucanga oro uguo thi yothe iria ndune. Na ngwiciria ni ukuririkana ngikwira mbarathi ci ndune ri ni kaingĩ na kaingĩ niwe tongoragia tondu ni mbara. Rangi mutune uminaga mbara, uminaga mwaki. Ngai toro tuteithia ni tulithoma uhoro wa miaki, na ni njui nduri wataukwo miaki ni igana, no roho wa Ngai ni agututeithia na atutaurire atwire miaki ni igana. Tari ngiuria Mbere Karanja ha miaki ni igana, angiamba he mwaki wa kibiriti, acoke he mwaki wa gasi, acoke he mwaki wa stove, mwaki wa ngo, mwaki wa makara. Githe mutikire na miaki iria mukire nayo? Bwana asifiwe. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha. Ni kuri miaki tubatie kwaria uhoro wayo, na ni kuri miaki tubatie ni gutaukwo uhoro wayo. Tari mwaki uria waitikire Sodom na Gomora ri wari mwaki refu eriku? Bwana asifiwe. Mwaki uria waitikire Sodom na Gomora ri wari mwaki kategori iriku? Ngai witu ni agututeithia, na Ngai witu ni agutuhotanira maundu-ini mothe. Thayu no tugi ciroge iguru riaku. Ati nayo ngari iria iragucitio ni mbarathi iria njiru yerekeire bururi wa Guthini. Bwana asifiwe. Yerekeire bururi wa Guthini. Gathigathini. Nacio mbarathi iria nyange ikamirumirira, nacio iria irebu ikerekera bururi wa Guthini. No riri ndenda twambe turikire haha. No riri iria ndune uguo no nyingi iroimagara ironwo ta ciendete, haho nyite muno, ta ciendete gucanga thi yothe. Nake aracira atiri oyai maguru muthie mucange thi yothe, tondu cioneka ta ciendete gucanga thi yothe ri haha rugongo githi tiguo hatwira cironeka ni ciendete gucanga thi yothe. Nake aracira oyai maguru muthie mucange thi yothe, na ciragwata gucanga oro uguo thi yothe. Mwathani arogocwo muno. Nake aranyanirira aranjira atiri tathikiriria, tarora iria cierekeire bururi wa gathigathini ni ciahoria marakara makwa. Gathigathini niku guku kwahorio marakara ma Ngai ni mbarathi ici, na ni mbarathi iriku ino iguthiite, ni mbarathi iriku ici ciguthiite mwena wa gathigathini? Bwana asifiwe. Tareke njokere ringi kamuni ga kanana. Nake aranyanirira aranjira atiri tarona mwene na ahoyura mwanirira no ni mwene kuonania kioneki, ni mwene kuonania uguri uyu. Mwathani arogocwo. Nake aranyanirira aranjira atiri tarona iria cierekeire bururi wa gathigathini ni ciahoria marakara makwa. Roho wakwa ahorerio bururi-ini ucio wa gathigathini. Roho wakwa ahorerio bururi-ini ucio wa gathigathini. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. No ririkane turi o haria Danieli 7 na ndamwirire ni gutuingirangia. Mwathani arogocwo muno. Roho wakwa ahorerio bururi-ini ucio wa gathigathini.
roho wa Ngai kuhorio ni atia ari na reithe witu no ririkane nturugite kamraini ka mugwanja na ga gatandatu ritwe haha thiini wa roho wakwa ahorerio bururi-ini ucio wa gathigathini nigetha tuhote gucoka haria kamraini ga gatandatu na nigetha tutaukwo uhoro wa ngari ino egucitio ni mbarathi iria njiru yerekeire bururi wa gathigathini mwathani arogocwo nacio mbarathi iria nyange ikamirumirira Bwana asifiwe nacio iria irebu ikerekera bururi wa guthini no riri iria ndune iraumagara ironwo ta ciendete gucanga thi yothe nake aracira atiri oyai maguru muthie mucange thi yothe oguo mwendete kaiguo nacio iragwata gucanga oro uguo thi yothe nake aranyanirira aranjira atiri tarora iria cierekeire bururi wa gathigathini ni ciahoria marakara makwa roho wakwa ahorerio bururi-ini ucio wa gathigathini niku guku roho uyu wahorerio mwathani arogocwo na ni roho riku uyu wahorio na tondu ni rona ni capital letter githi roho mutheri wa Ngai mwathani arogocwo urenda kuhorio haleluya Ngai toro tuteithie na riri ndumiriri ya Jehova ikinginyirira ngirwo atire ukira woe indo hari andu acio matuire mari atahe nao ni Ahelidai na Tobija na Jedaia ukire oro umuthi utonye nyumba ya Josia wa Sefania tondu kuu nikuo andu acio moimite Babylon maikarite mwathani arogocwo Babylon yatahitwo miaka igana Babylon yatahitwo miaka igana Ngai toro tuteithia na Ngai toro tuhe ugi na Ngai witu arotuhe umenyo Ngai witu ro gutaurira maundu me thiini muno kiugo-ini giki mbarathi ngari iyo iragucitie mbarathi iria njiru ri ni ngari ni rigicu na rigicu icio nicio cikaragirwo ni athamaki ni wanona andu a mari mabururi ma na guku nja ni tuonagia uhoro wa maroyo family rĩngĩ mena tũmaũndũ bani ndika nĩ tene kana nĩ ndika rĩu no gũtũra maũndũ macio ũkona mbarathi ĩrĩa ĩkuĩte mũnene ĩgemetio mũno rigicu ĩyo rigicu nĩ ĩraria ũhoro wayo nĩyo ngari ĩno mwathani arogocwo na ũgakoraga rigicu ĩyo nĩ ĩgemetio mũno nĩ thakarĩtio mũno rĩngĩ wahota gũkora kũrĩ andũ mareka ũhiki nacio kũrĩ andũ marekenia nacio na ni kuri andu marakenio ni uhoro ucio muno no kona andu makihurwo mbica nacio muno na mbarathi icio ni imenyagirirwo muno na gatagati-ini ko uhoro wa mbarathi ndioi muno no ni ikoragwo iacainĩirwo njuti kuringana na kara yayo na ni ikoragwo ihetwo wira kuringana na uria itariĩ na uria ihana na mbarathi ni kindu kigoro muno ni ri thogora wayo mbarathi nĩ ĩrĩ thogora wayo na ndĩrakũririkania ndĩrakwĩra ũririkane mbarathi ti njũku nĩ hĩndĩ iroka na nĩ hĩndĩ irethagathaga ciũke gũkũ mũhuro wa riũa mwathani arogocwo no ũrĩa ũratũma ũrĩa ũroka cikarĩire rĩa mbere rĩokire atariĩ ta mũndũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai witũ arotũteithia unyite muno haha akuirwo ni ndigiri Mr. Karaja ni ajira yes bishop here we have king and queen yes na gwicire ni magikuagwo ni rigicu icio ndika ni matigire kana no muthi no magikuagwo ndirigite kwirorera mabica manaku Ngai witũ arotũteithia uthamaki-ini uria turi thiini waguo ni uthamaki wa kugucio ni mbarathi na ithuĩ twĩ thutha wa ngari-inĩ ici igucĩtio ni mbarathi ĩno nĩ gũka ĩroka kurehe kiria ikuĩte ngari-inĩ ĩno ikinyie kuri mwathi mwene huho cia thĩ yothe mwene huho cia mĩthemba yothe mwene marurume ma mĩthemba yothe nigetha Jesu anengerane muthĩgi wake aya rĩ ni aria wandũmire ngacarie ni waya ni inukia irĩithia mwathani arogocwo
tiga mundu wa gwiteri ni hatire ona omwe ndateire mwathani arogocwo ikuaga thamaki ikuaga nene no ni igukinyia wira giti-ini gio thamaki na giti-ini gia ithe Ngai na giti-ini kia Jehova Jire muthamaki wa thamaki munene wa nene irire ireithia riria wanjirite thi ngacarie thi litire rirakinyio ndugecire tondu Jesu ni akwire na akiriuka na ruikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova Ngai ni atukinyirie kiriekaga ni gututhaithanira tuthaithanagirira muthenya no tuku ndeheraga maru-ini agituthaithanirira nie nawe nigetha twitikirike maitho-ini ma Jehova Jire twitikirike maitho-ini ma Ngai na akoragwo atwirirwo guku muhuro wa riwa ni mawakiri andiki marua na farisai niwe wakiri munene wa muoyo wakwa niwe wakiri munene wa muoyo waku akwaragiriria muthenya no tuku Ngai agiciria uguo eciria kwihia thi aruthiriria thi uguo onaga kugurara kwa murio na akaririkana murio guthinika kuria thinikire ruo rwa mwana niruiwo ni muciari aririkana uria nyururirio neha hakimathaithanirira na kiugo giake gia kurikirira haria mutharafa-ini kiari kiugo very powerful awa mohere aya tondu mati uria mareka ugu ici ni mundu ngigu ici ni irimu itiramenya uria ireka ona itiramenya no ciamba mutharafa iguru na thutha wa ndagika nyinyi kwagia nduma na ithingiria makaria makoiga tithero uyu ima muru wa Ngai na mundu akainuka kwamuka uria akainuka akaigira samba-ini yake no ni moiga gutiri undu meka gutiri ikinya makinya no ni moiga tithero uyu ima muru wa Ngai kana nda guthoreka mainukire ku mainukire aria mane nati mainukire gwa tumia ona thiri Ngai twaro tuteithie muno no matiagire no tauku wa kumenya ati riu ningi ni wira ungi Jesu Kristo muru wa Ngai oya wa guthie gututhaithanagirira muthenya no tuku na ni atwaragiriria na ni akwaragiriria we ni akwaragiriria ni agutetagira na nikio kuona heihoya riruo muno tutari twarikira muno uhoro wario ria hoirwo thiini wa ibuku ria Johana ati awa na uririkane haho nyite muno we thiini wa ihoya-ini riu ni wahoeirwo we muhoera ni Jesu Kristo ona ari guku thi ni akuhoeire awa ndakuhoya umarithagie no maririkanage no maturagie ndina kuhoya marute thi ino tondu korwo ti hoya riu tungerutirwo thi ino tene tweherio ni kuiria Ngai ngoro mwathani arogocwo uguo menyo nawe muthaithanirire ihoya-ini riu na wi mutoranirie undu-ini ucio barathi ni ikuruta wira wacio na ni turirora na ni tukurora marangi ma barathi ici barathi nyangeri ni kareriku barathi na mburi ni kareriku gucia ni warithagia mbuku nyingi iria ihie ciarĩithagia rĩ ona iria irakĩrĩithio rĩu gakĩendio mbeca rĩ ciakorwo ci cia kĩbu tũigaga yakwa yuma ya kĩbu na nĩ wanjenjanĩria gucio nĩ wanyita kĩbu nĩ kĩndũ ta kĩu rangi ũcio wa mbũkũ ũtukanĩte black white nĩ ta mbuĩ nĩ ta black ũguo rangi mwega nĩ rangi ũkoragwo wĩ mũthaka mũno nĩ rangi ũkoragwo wĩ mũthaka wa njuĩrĩ icio Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na rangi ũcio nĩ rangi wa gũtĩĩo na wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo no ringithanagio na mũthuri kana mũndũ mũtumia anagia ta he mũtumia ũmwe tũratũngania nake ena mbui thaka mũno na agacithondeka wega mũno ona ndangĩoha nginya gĩtambaya nginya ngĩmũrora akĩona nĩ harĩ ũndũ wangenia nginya ngĩcimaĩ tũratũngania nake hatiara ngĩkena mũno ngiuga ici nĩcio ciongo iria Ngai oigĩte iheagwo gĩtĩĩo
na ithuĩ twagĩa mbui tũraroka rũcinĩ tene saruni kũgũra makara mairũ, ndĩmetaga makara, ona nduonaga nene itũ mamotagwo makara mũtwe nigetha rangi ũcio thenge, tondũ tia gũtĩo rangi-inĩ ũcio. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ arotũhe ũmenyo. Ũmenye mbui icio nĩ ciarĩtio ũhoro wacio nĩ Biblia, nĩ cia gũtĩo, nĩ cia gwĩkĩrĩrwo na nĩ thaka. Ngai witũ arotũteithia mũno. Gatagatĩ-inĩ ka Helidai rĩ na Tobija rĩ na Jedaia rĩ, nĩ waririkana rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Nehemia? Na ũririkane Nehemia niwe werutĩire gwaka rũthingo rwa Jerusalem. Niwe werutĩire gwaka rũthingo rwa Jerusalem. Aheo riboti ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana, tondũ nĩguo maandĩko moigaga, akĩigua ruo, akĩingĩra mahoya-inĩ, akĩhinga kũrĩa na kũnyua. Na nĩho atuire matua ma gũthiĩ kũrĩ mũthamaki wetagwo Aritasasita, na athiĩ akĩmũkora nĩ thĩinĩ wa Nehemia 1:2-3-5 nginya 7 harĩa ũguo chapter 7. Ũthome hau ũhoro ũcio wothe nĩ ũkũigua na nĩ ũkũnyita, na nĩ ũgũtaũkwo nĩ ũhoro ũyũ wa Jedaia, ũhoro wa Helidai, ũhoro wa Tobija. Na ndĩroiga haha Tobija, no harĩa nĩ njũĩ andũ aingĩ moĩ Tobia na Sanibalati. Nĩ ũkũigua, nĩ ũgũtaũkwo nĩ ũhoro wa mĩhĩrĩga ĩno, na Ngai witũ nĩ egũgũteithia mũno. Mwathani arogocwo mũno. Agĩthiĩ akĩhe mũthamaki ruo rũrĩa arĩ naruo, na mũthamaki arũthĩrĩrio ũguo akĩona mũndũ ũyũ wakwa nĩ mũrakaru, hena ũndũ ũramũgia. Akĩmũria nĩkĩ, akĩmwĩra nĩ na ingĩgĩkena atĩa rĩrĩa mbĩrĩra cia baba. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa rũthingo rũhana rũtariĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ingĩkenio nĩkĩ? We mũthee Nehemia, ũkwenda atĩa? Tondũ kũrĩ maũndũ tũrabatara kũruta wĩra ta Nehemia. Nĩ kũrĩ ũtungata tũrabatara kũũtungata ta Nehemia. Ũkwenda atĩa? Niĩ he marũa na ũnjĩtĩkĩrie thiĩ ngake rũthingo rwa Jerusalemu. No ririkane atĩrĩrĩ haha, ngũririkanie mũndũ ũgwĩtwo Nehemia rĩ, atanathiĩ kwĩ mũthamaki na atanaheo marũa ma gwaka rũthingo, Tobia na Sanibalati na Mwarafu, andũ aya metagwo Arafu acio nĩo maretwa Jedaia, Josia, Sefania, Helidai na Tobija. Arafu matiamenyete rũthingo rũu nĩ rũtarũkangu, matiamenyete nĩ rũgũu. No rĩrĩa rwambĩrĩirie gwakwo nĩguo mambĩrĩirie kuona haiya nĩ marũrarĩ rũgũu. Na mũndũ ũyũ ũrarwaka rĩ, nĩ ekũgĩa ngumo nene. We makĩambĩrĩria gwĩciria ũrĩa mekũgũithia ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Nehemia, na mambĩrĩirie kũmũgũtha na attack ya discouragement. We rũgiri rũrũ ũraka rĩ, ona mbowe rĩ na nĩguo ĩrutanĩirie ũcoke wĩrwo atĩ ona mbo ingĩ haica igũrũ no irũgũithie. Na ndimenyaga andũ acio tene mahũthagĩra mbo ũguo nĩkĩ, tondũ ithuĩ ndwaririkana kana mbwe no cio mĩthige, anga mbwe no cio ndikana no cio mĩthige. No Ngai witũ no egũtũteithia nĩ tũkũmenya. Na mbwe nĩ ciahũthĩka, na ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ gwĩtwo Herode aringithanio na mbwe. Ona Jesũ nĩ amũrumire akĩmwĩra thiĩ wĩre mbwe ĩyo. Yes, go and tell that folks. Ndĩgũkũ mũthĩ na rũciũ. Na kwanja akĩmũtarĩria wega, akĩra mbwe wĩra ũrĩa ũkĩte kũruta, tondũ nĩ aremirwo nĩ kũmũraga harĩa rĩrĩa ogeta twa njata mathiĩte njata ĩkĩmorĩra. Na harĩ ũndũ haha ũngenagia, rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Herode onire ogeta twa njata nĩ maingĩra, nĩ etire athĩnjĩri Ngai akĩmoria ũhoro ũcio, makĩmwĩra maandĩko gĩkũnjo nĩ kĩandĩkĩtwo kĩa Isaia.
no matiamũtarĩirie beyond that. Ũguo na thĩnjĩri Ngai nĩ maplayire part ya gũtũma thakame ĩitĩke moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Herode, na no maratũninithio na rĩu marakara ma Jehova Ngai magakinyĩrĩra. Na ikero na gũtingĩoneka na mũthĩnjĩri Ngai wa gũthiĩ kũmwarĩrĩria kũrĩ thirikari, gwatuĩka kanitha ihingwo na itikarĩnjĩstwo, magaikara ũguo tondũ matirenda mũmakĩre na matirenda mũhunjie kũmakĩra, marenda mũkorwo mwĩ magũrũ-inĩ mao mũkĩmera yes afande, ũkĩmahuragĩra iratũ rangi. Gũtingĩhotekeka, iheo iria ciĩkuo no nginya ikũre, ona gĩkĩ gĩaku no nginya gĩkũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai ũndeithie ndikanahingĩrĩrie mũndũ ona ũmwe ũtungata-inĩ ũyũ kana kĩheo-inĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo thĩnjĩri na gũtirĩ hĩndĩ wambia kũrũa na ũthĩnjĩri, wambĩrĩirie tene. Na nĩkĩo kuona na Jesũ mambĩrĩirie kũrũa nake, tondũ monire toka gũthũkia mĩbango yao. Na nĩyo biũ biũ nĩ mokĩte gũthũkia, tondũ nĩ metĩagĩra kĩgongona-inĩ mũno. Gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũka, o mũndũ agĩtĩkĩrio gwĩtwaraga mbere ya Ngai na kũruta magongona make hau. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, na nĩ wega kũiganwo, nĩ wega no ũtugi wa Ngai, na thayũ wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku, na hinya wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku. Na nĩ wega tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na tũmenye rũciũ rĩ nĩ tũkaingĩra hanini rĩrĩ ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Esra, nĩgetha no make tũtigathoma yothe, Ngai atũteithia na Ngai atwĩtĩkĩria, nĩgetha nginya hau twakinya ũhoro wa Zekaria rĩ twambe tũkinyie hau, tũgĩũka kũmĩrĩkia rĩ ngwĩra ibuku rĩrĩa rĩngĩ tũkũingĩra na harĩa ũguo thĩinĩ wa ibuku ikũrũ, kĩrĩkanĩro gĩkũrũ biũ na nĩgetha gĩcoke ningĩ gĩtue kĩu gĩkũrũ gĩtũcokia harĩa ũguo kũguũrĩrio, twambe tũrĩkie ũhoro ũcio. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ tondũ wa mathaa maitũ nĩ mega, na Ngai witũ nĩ atũrathimĩire mathaa macio. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Njĩtagwo Bishop John Githiri, na tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma Hwai-ini niĩ hamwe nawe ũrĩ mabũrũri ma nanja na ũrĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV kĩrĩa Ngai witũ atwĩhokeire tũigue na tũmenye na tũtaũkwo nĩ wega no ũtugi wa Ngai, na harĩa Ngai witũ egũtũteithĩria twataũkwo, tũigue na twataũkwo nĩ kiugo gĩkĩ, tũhoye ũgitĩri tondũ nĩ tũgũkĩrutithia wĩra niĩ hamwe nawe. Na ndiũĩ kana nĩ wĩharĩirie kũrutĩra Ngai ũyũ wĩra. Wakorwo nĩ wĩharĩirie kũmũrutĩra wĩra, toiga ĩ niĩ nĩ ndĩharĩirie kũmũrutĩra wĩra, nĩ ndĩharĩirie kũhunjia kiugo kĩa Ngai, na ndũkoige atĩ we ndũrĩ mwĩte, na ndũkanahenanie uge atĩ we ndũrĩ mũũgĩ. Wĩ mũũgĩ mũno, wĩ mũũgĩ na no warie kiugo kĩa Ngai, na gũtirĩ kĩheo kĩngĩ kĩa bata na kĩagĩrĩire ta gĩkĩ gĩa ũtungata ũyũ wa Ngai. Ũyũ nĩguo wĩra. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Ũguo wĩharĩrie tũhunjie injiri hamwe, we ũkorwo ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Korinelio, ũcio ũngĩ akorwo arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Paulo, ũcio ũngĩ akorwo arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Petro, na ndiũ we ũngĩenda gũkorwo ũrũgamĩte tau. Ngai witũ arotũteithia mũno na arotwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ amũrathime na amũgitĩre na amũtũrie tha-inĩ ciake. Rekei tũhoe. Hinya wa Ngai witũ ũroge igũrũ ritũ, ũgitĩri wa Ngai witũ ũronekana ũrĩa gũtũgitĩra naguo tũkĩruta wĩra ũyũ, tondũ tũrabatara ũgitĩri ũrĩa umĩte guoko-inĩ gwaku gwatha, tondũ thũ nĩ ciĩharĩirie na igetha matharaita ma kũgũithia wĩra ũyũ. No na ithuĩ nĩ tondũ wa ũgitĩri wa Ngai, matharaita marĩa twĩnamo nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kwandĩkĩtwo. Ngai witũ nĩ mũtorania, nĩ mũhotani, nĩ arĩ tũkuaga kĩndayaya, nĩ egũtũhurunjĩra thũ. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha. Twĩ moko-inĩ maku, tũrĩ athuri a mahoya ma Hwai-ini, na atumia a mahoya ma Hwai-ini, na anake a mahoya ma Hwai-ini, na airĩtu na ciana cia ngenge a mahoya ma Hwai-ini, arĩa moimaga haha magathiĩ kũrutana kiugo gĩkĩ. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, kũrĩa mekwaria ngurubu-inĩ, kũrĩa mekwaria matũnganĩte fellowship-inĩ. Jehova Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na magĩkĩaria tondũ nĩ kiugo gĩaku mararia.
ndarekereria hinya wa roho mutheru iguru ria ngurubu-ini ici ciothe ikoragwo igicea kiugo giki matunganite ki-family matunganite micemani-ini ya kawaida ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo na ndametiria ugitiri uria umanaga na kurwe marie kiugo giki makihunjie na manenehie ritwa riaku ni tondu ni itheru na ri hinya ndamahitha wega-ini waku umatungate ari we Ngai na ni wega-ini no tugino wa Jesu Kristo mwathani witu tuhona twacokia ngatho wi hau na no wende kunengera na muturire waku kuri mwathani ugathutha wakwa Jehova Ngai tore turaga muoyo ni matua mega na marumu ndatua mago gutungata na mago kumbura kuhera mehia na mawaganu makwa thiini wa ritwa ria Jesu ndatua matua mega makwambararia ritwa riaku njohera mawihia maya njohera mawaganu maya nduo mwe wa gukorwo ndi wa ruru-ini rwaku ni wega-ini no tugino wa Jesu Kristo mwathani witu ndahoya ndetekia na ndoimbura ndoiga Jesu ni mwathani wega no tugi wa Ngai uroge iguru riaku roho mutheru wa Ngai aroge iguru riaku akurute na guthomithie maundu maria fatindi gukorwo ukimenya no gitaukwo nimo mothamaki-ini wa Ngai turikie hamwe wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatane ya roho mutheru iroge na ithuĩ nĩ roikara na ithuĩ na ingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai akurathime muno na nĩngwĩrĩtwo ndĩmũgeithie muno muno nĩ Reverend Lecho ndarĩ na ũru na thayo na Ngai amũrathime muno na mwĩke wega tondũ nĩ mũrũgamĩte mwanya-inĩ na no tuonete hinya na ũnene wa Ngai. Namba citũ cia thimũ irio hau horo-inĩ ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ nĩ kũrĩ na 0720443464 0722470544 nĩ tũrĩ na 0721237982 na namba icio no cio ihũthĩkaga njĩra o yothe ũngĩenda gũtũkinyĩra nayo nĩ ũgũtũkinyĩra nayo na njĩra o yothe ũngĩenda gũtũma ũteithio waku nayo no ũtũme ũteithio waku nayo na no tũrĩ na paybill number 4001981 na ĩno nĩ nyonaga andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ mamĩkenagĩra muno na makamĩhũthĩra muno na Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega inyuothe nĩ tũmwendete na nĩ tũmũhoyagĩra na mũgĩe na wega no tugi wa Ngai na tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ wa Danieli na ũhoro ũyũ wa Zekaria nĩ tũgũkinya handũ ũiguo nawe rĩu nĩ wamenya na mũndũ ũĩ ndetigagĩra tondu riria mutoĩ mutioragio no riria mũkũmenya ũmenya nĩ gwathwo mũgwathwo na mũgĩathwo rĩ kwĩna ũrĩa Ngai witũ ekumwatha naguo na kwĩna kũrĩa Ngai witũ ekumũtũma mũtikũmenya mũcoke mũikare na ũmenyo ũcio nyũmba ici ti certificate iria mũthomithagia ciana ikaigwo rungu rwa gĩtanda nĩ twarega ĩno nĩ certificate ya roho mũtheru nĩ wathoma wamenya ũtware ndũmĩrĩri Ngai amũrathime na mwĩke wega bye bye good night and good day.